Riri gukoretwo na ndereti igie kwahithio kwa munini wa mutongoria wa bũrũri Kithure Kindiki thirikari-inĩ, ambunge arĩa mamunyitaga mbaru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩmeyumĩrĩtie kũmũtetera. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ na mũrunawe Patrick Mũnene wa Chuka Igamba Ng'ombe nĩmateteire Kindiki makiuga megũthiĩ na mbere na kũmũrũĩrĩra. It is politics. When there is a position lazima itafutwe na watu wengi. Hata ya rais inatafutwa. Kwani hata si hata ya rais inaombwa. So kwani ni deputy haitaombwa? Hakuna kiti haitaombwa hii Kenya mzima. So tutangangania hapa ndani. Hata rais mwenyewe anangangana. Amepingwa na watu wengi na pia yeye pia anangangana. So hata ikuwe ya deputy, hata ikuwe ya mbunge, hata ikuwe ya governor, hata ikuwe ya MCA, hakuna kiti haitaombwa kwa hii dunia. So sijui what is strange when somebody says I want to become a deputy president also. There are people who have said they want to become president also. What is very strange? Why do you want to make news out of it? Because I don't feel as if it's news. Munene augite gutire hindi megwitikira Kindiki ahaithio ni andu marenda giturwa giake mwaka ukite. Atongoria magiukira atongoria kiama-ini kia ODM makiuga monanie kura iria marehire Ruto niguo metie giturwa kia munini wa president. No uoga ndugu, unless wewe ndio uko na uoga. Sisi wale watu tunashikilia Profesa Kindiki, sisi hatuna uoga hata kabisa. Na tutapigana kwa hii serikali. Nani amekwambia Kindiki hata hawezi simama rais pia? Kwa nini mna negotiate deputy peke yake? Itafika mahali hata Kindiki tuseme he can be the president of this country. So I don't know why you are even discussing the deputy president position throughout. Tutakaa chini na tutajipanga. Na sisi hatuna uoga kama jeshi ya Profesa Kindiki na William Samoei Ruto. Na niwaambie kwa hii nchi ijaonekana rais mwingine amefanya maendeleo ambayo William Ruto anatengeneza. Hii Mwea peke yake tumezunguka leo, mheshimiwa anajenga barabara 3. Anajenga daraja 8. Hii Mwea imejengwa huduma. Hii Mwea inajengwa hospitali mpya, a new referral hospital. Mũmbunge Mĩrĩ Maingĩ akinyita mbaru mĩri ya CS Ruku ya gwatũranio gwa gĩcigo kĩa Mount Kenya, akiuga na kĩrĩma gĩatũranirio tene na marĩ mwena wa ithũĩro. Kĩrĩma ũgĩthiĩ na history headquarters citũ tene ciakoragwo Embu. Ona rĩu Huduma Center tũratũraga tũthiaga Embu. Tiga nĩ rĩu ndĩrakĩakire Huduma Center. Na Mwea ũngĩrora Mwea ũrĩa ũkoragwo ũtiganĩirio o ta kũndũ ta Mbere kana Tharaka Nithi ũguo. Koguo tũkĩrĩa tũ East, tũ Mount Kenya East tũkũvota gũkorwo tũ na maũndũ maratwarana. Na no tũkorwo tũkĩnegotiate on the same level. Iyo operation nĩ yake. Niĩ thurĩtwo Mwea. Andũ ma Mwea nĩmo manyandĩkĩte. Ndiandĩkĩtwo nĩ mũndũ wa kuma Nyĩrĩ. Andũ ma Nyĩrĩ okorwo nĩ marenda kũmũvuta ũrĩa marenda gwĩka ũguo rĩ, ũguo kũu nĩ kwao. Mwea ndio hii. Nyandĩkĩtwo nĩ andũ ma Mwea. Ndũngiuma okũrĩa uma ũkeuge fagia mũmbunge wa Mwea. Niwe wa mũthurire. Atuonete ũtukũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.